Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mugeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thegio. MC Karangu wa Muraya ni ekorete haceke nenda-ini thutha wa mbica ciake guthiururukio nenda-ini na gukorwo igituthura ndereti mwaki ya Kenya makiithuria mutumia wa Karangu ndari thiini wa mbica na makiria kwaga gukorwo akionekana akinyitanira na ageni aria macerete gwake matongoirio ni family ya Bishop JJ Gitahi hamwe na mutumia wake na arata ake. Na thutha wa Karangu wa Muraya kurekereria mbica ciao agicokeria Bishop JJ ngatho ni undu wa kumacerera, riu Karangu ni ekorete haceke nenda-ini andu na Kenya makimukirira muno ni kusideline mutumia wake uria thiini wa mbica icio ciothe cia ageni onekanite tu thiini wa mbica o imwe na iria ehurukiire wega ahorerete mwena wa dining table hamwe na twana twake uriria ageni nao magaceire ite-ini cia nyumba nene. Karangu agiukirirwa muno na kurutanio ni giko giki giake ni muhuthiri umwe wa mutambo wa Facebook group-ini imwe nenda-ini akiuga ai good wives ikira emoji cia githeko na kuga wanakanga kukuimenyeshewo huyu mama feels out of space agitheka na kuga hizo picha Karangu ameposti yawa emoji cia gutheka akiuga mwambieni ya delete hii bibi ya JJ anakaa comfortable kuliko mwenye mansion. Akiuga mbica ino ya mutumia wa Karangu ni rasi na giikaro amaronekana ta mundu tari comfortable na out of space ta mundu wikwene na kuo mwena uyu ungi mutumia wa Bishop JJ Gitahi agikinderia na kuiganira ite-ini tari gwake ndumiriri iria Karangu acokete thutha wake kumenyithio na agikorwo agicokia ciugo ici cia mugwe wotuku na kuga through ndumiriri iria arekereirie mutambo-ini wake wa Facebook ati some of us we don't have big house like yours and when visitors are many you will see our wife and kids sitting on the dining table and that doesn't mean they will not sit well wageni wakienda ogie ajata reke ndimuongerere content. Karangu agicokeria mashabiki make aria magutetete muno thutha wa mutumia wake kwaga kuonekana ite-ini cia nyumba nene hamwe na ageni na kuga nyumba yao ni nini undu uria ucungireirie mutumia wake hamwe na ciana ciake guikara mwena wa dining table. Oho Karangu akiuga mundu wa kwaria ni arie kuona ageni mathi mutumia wake no aguikara wega ite-ini icio haria agikorwo akionania mutumia wake aikarire ite-ini icio wothe hatari mundu uramuria ciuria. Mashabiki ma Karangu makiumiria na njira nene muno kuruta mihwa yao onao Grace Njoki ariwe ugite atire bata wa gutariria onao kwao makiui na makoragwo moe ni kweheragirwo ageni maiganire uramera ki matikare moyo uria moe akinyita mbaru Karangu wa Muraya na kuga andu matige gwitwo matiui ni moe ageni ni meheragirwo hanini maiganire. Ndumiriri iria Karangu arikitie kwegutia nenda-ini ciake na kuhoreria ndereti iyo irathie na mbere. Kikuyu Daily News, subscribe.